Thogora wa maguta ma ngari ukoretwo ukiambatira na njira nene, undu uria ukoretwo hatiriirie Kenya ni undu wa ngarama ya muturire kwambatira. Ni ndeto icungiriirie Athunduri guka na njira njeru na ya mwanya ya gutheria maguta niguo kunyihia mahuthiro ma maguta na gicunji kia 20 nginyagia 40 hari igana niguo kunyihiria huthiri ya maguta murigo. Fisherman's fuel additive iria iranyihia utumiki wa maguta ngari-ini yaku. Wekera maguta wako ni lita 10 iragutwara kilomita 100 igagutwara kilomita 150 na njira iyo ni wanyihia ngarama yaku ya gutumira maguta. Njira ingi Fisherman's fuel additive iraguteithirie nayo ni ati ni ranyihia ndogo iria yumaga hari injini ikiruta wira. Ndogo iria turamenya nicio irathie kuongerera urugari urarehe climate change kana ugaruruku wa rĩera. Akiaria hindi ya kuruguria Athunduri uyu murugamiriri munene wa kambuni ya EcoSafe Technologies Daniel Wanjuki aroiga Athunduri uyu ndurathukia maria maturigicĩirie na marongoreirie kuhuthiria thi murigo wa marihi ma ngari na bikibiki. Ni nyihagia ndogo hari utumiri wa injini cia diesel kana petrol. Oho Fisherman's fuel additive ni nyihagia ngarama ya gwika service ngari. Tondu ngari yaku ina ndogo nyingi ni ikinyaga handu ikagĩa na wĩra waku ukagĩa na gĩko na ihenya muno, nikio tucenjagia wĩra maita maingi. Kuringana na Wanjuki, itangi ria maguta rirekirwo maguta maya mbere ya gwikira maguta ma ngari na bata wa mo no guteithĩrĩria mashini yothe kwaga kuhuthira gikiro kinene kia maguta, undu uria ukuhonokeria matereba aingi mbeca. Korwo thirikari no niraremirwo ni kunyihia ngarama ya maguta na guikurukia bei ĩrĩa twĩtaga subsidy, thirikari no irore kana hari watho wayo no ĩtĩkĩrie kuongererwo kwa product ĩno ĩtagwo Fisherman's fuel additive hari depot iria cidistribute maguta thĩinĩ wa bũrũri, na njĩra ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia ngarama ya maguta hatarĩ kũgũithia tax. Aria mahuthirite maguta maya moigite korwo thirikari no ihimbirie Athunduri uyu ni undu ungicokia thogora wa maguta thi na gikiro kinene. Nilieka yangu saa 4 asubuhi, nilieka 150 mpaka saa hii bado iko sawa. You are doing like half your expenditure ile ulikuwa unatumia. Kama gari kuenda, let's say tuseme kama ni town, we use like 2000, you'll be using like 1200 or 1000. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.